Twacokereria nĩ ngũkwĩrĩte wega mũno makĩria nĩtũgũkorwo na ndereti hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo guothe bũrũri-inĩ. Tene ndĩrakwĩraga twĩna ũrugarĩ wa kĩũteti kĩrĩma-inĩ, rĩu wĩ guothe bũrũri-inĩ. President agĩkiuga atĩ ndarathikĩrĩrio wega na ningĩ ndagĩkoretwo andũ makĩmũiyũkia ũrĩa arauga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩwe wĩna mahĩtia nĩ andũ arĩa me rungu rwake, kana hihi nĩ ithuĩ mũingĩ, kana we mũingĩ ũtaramũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna Kevin Migongo thĩinĩ wa studio kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, na ndĩrenda kũmũnyita ũgeni. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Ngwĩhoka nĩ watinda thayũ, tũgeithie. Ndetagwo Kelvin Ndung'u wa Migongo kuma kũrĩa Naikuru Bahati, na ndakena gũkorwo haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũtiĩrĩgaine, rĩu rĩrĩa ũranjĩtire ndauga nĩ wega njũke twaranĩrie na tutukie hwaĩ hamwe. Nĩguo. Anake no ũrathiĩ na mbere na kũmarora? Ndĩrathiĩ kũmarora. Kelvin Migongo Foundation nĩyo tũrambirie very soon, na nĩyo ĩrakĩmateithia na ĩkamonia ũrĩa mangĩonjorithia maũndũ mao. Atumia arĩa akũrũ na athuri othe me rungu rwa iburi rĩmwe rĩa Kelvin Migongo Foundation kuma kũrĩa Bahati. Aya, tuingire mweke mwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngĩũĩ gĩkoretwo ũteti-inĩ kwa kahinda karaihu na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto arauga kwĩna mapepo, agacoka akauga andũ matiramũthikĩrĩria, agacoka ageta arĩa angĩ wajinga nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Marũrũ maya mothe ma president ũrona ta maumĩte ha? Gwĩciria kĩrĩa he kĩndũ gĩtagwo presidency, na presidency kĩndũ kĩrĩa iroraga muno ni andu aria maramũhe information. Tondũ president ena ateti ake aria magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩria ground, magoka makamwĩra ũrĩa ground ihuana. But in the moment ugakora kwĩ andũ aingĩ marahenia president, magaga kũmwĩra ma ũrĩa kũrĩa kũhana. Na no ambunge itũ arĩa tũcagũrĩte ma MCA, senators na governor makoragwo marĩ maitho ma thirikari. Tondũ president ndangĩhota gũkorwo kũndũ guothe, koguo kwĩ arĩa mamũroragĩra, na aingĩ ao maumĩte nĩo marathi kũmũhenia. Na nĩkĩo ũrona president ngumo yake kũrĩa Mount Kenya ĩrathiĩ kĩgũaga o mũthenya, tondũ ambunge arĩa tũcagũrĩte kũrĩa aingĩ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgama nake nĩ marakorwo makĩmũhenia na matiramwĩra ũrĩa ground ihuana. Yes. Woka mwena ũyũ ũngĩ wa ground, ũrakora maũndũ ũrĩa Wanjikũ aramamũkĩra SHA nĩ tarĩu kwĩna SHA nĩ njũru, akamũkĩra ũhoro wĩgiĩ vaccine nĩ njũru, ona thaa ici marũrũ mekuo mũno megiĩ vaccine, na nĩwakĩona riboti ĩrĩa tuma nayo. President nake mwena wake akauga vaccine nĩ njega. Ndũrona hihi ta gũkinyĩte handũ president arageria gũtarĩria mũingĩ, no andũ ake nĩ marakira hoka nĩ gũtarĩria mũingĩ tabarĩra cia thirikari? Ũrĩa ngwĩrire, ta rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe kũrĩa Naivasha. Nĩ ndĩ ng'ombe cia beef, njĩkaga beef farming, ndĩ na makĩria ma ng'ombe 400. Na ndũngĩnjĩra ũmũthĩ njĩke vaccination ng'ombe ciakwa utahete reasons cia nĩkĩ ndĩrekĩra ng'ombe ciakwa vaccination. Ũrĩa ndauma gũkwĩra hau gabere, andũ aya tũcagũrĩte nĩo magĩrĩirwo gũka kwarĩria mũingĩ. Magoka kũrĩa mageka public participation, makarĩria andũ, makamera vaccination ici cirekwo ciake na iratũteithia atĩa. No mangĩaga gũtwĩra ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ we no gwĩtĩra gũka gũthecwo onawe cindano, o rĩu mũndũ oke gũtheca cindano toĩ nĩ yake. No rĩu president ũkona akiheana information iyo ũrĩa kuoywo ti ũrĩa andũ mekĩte atĩa mamĩharĩrĩirie kũmĩamũkĩra. Tondũ arĩa tũcagũrĩte nĩo magĩrĩirwo gũkorwo a mbere, wanyita, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo a mbere gũka gũtũhe information president atanatwĩra. Tũkorwo nĩ twarĩ MCA nĩ atwĩrĩte, chief nĩ atwĩrĩte, mũmbunge nĩ atwĩrĩte, senator nĩ atwĩrĩte, rĩu twĩna information enough, alafu tũgoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo atĩa ku understand. A very good example gwĩre ũrĩa Akenya marespondaga. No ririkane hĩndĩ ya Icungwa na Irigũ, it was a very fair motion, tondũ andũ nĩ marĩ na knowledge kana nĩ makwenda constitution ĩno kana matikũmĩenda. So it all depends na ũrĩa andũ maroka kwĩrwo kũrĩa ground. Ũguo na njĩra hũthũ ũrenda kũnjĩra Migongo atĩ ũhoro wĩgiĩ president yoka na tabarĩra niwe ũramĩtwara ground, no ũrerethera mũingĩ, niwe ũramĩtetera mũingĩ waga kũnyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na arĩa mamũnyitĩrĩire nĩ maramũhenia mũno. Ambunge itũ arĩa ũrona me mwena ũcio nĩ maramũhenia mũno, makamũkenia. Na by the end of the day rĩrĩa akamenya nĩ maramũhenia kaũke riko.
haya muingi gwiciria kiuria kingi ingikorwo gikuria haria watereire trust kana ugitera mwihoko na thirikari kana ona president nonire kuma mweri wa gatandatu movement ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa nenda na maundu mariku ukanjwo kwa Adani uhoro wigie finance bill kweherio nurona ta muingi watereire mwihoko na thirikari koja nyambe njokerie ngatho mbeũ njĩthĩ ithuĩ twarutire maundu maya ni twakanirie mwaki uyu utanahorio so nyambe ngwire ona andu ti atini matwete muhako na thirikari ni kuona thirikari ndiraamathikiriria wanyita thirikari ndirathikiriria ground na anytime thirikari ingia uthikiriria ground ikoragwo ikiura na the moment ona magiuga maundu maria marateithia andu matingiamukirika tondu maria mari moru matire mamukira wanyita kukorwo na it's a process no muhaka wabe witekire mahitia wari namo niguo riu ucoke kwi muingi uyu umere maundu mangi no ungihitia rimwe wanyita ona mundu angigutirio muthe gicimo mundu akuhitirie rucio it's very difficult gwitikia kiria gakwira nima koguo ri ona unginjira kindu kiama na ni uhenetie maita matatu ona ria kana no hinya uthikiriria ungirora muthenya wa kere wa kiumia giki ariko ria Taita Taveta president ari na maroro muno makiria na gwiciria hau niho augire uhoro wigie mapepo na atongoria aria macokire makiaria ni aria mari a ODM kana magicoka ningi ona makiuga na miario kiario ingicugira nginya ngui kana miario ingirakaria andu miena yothe turacoka turaigua Sifuna na akiakira Joho na Badi uhoro wigie kwaria miario ya nyuti murugamo wa ODM nima kariki kwina kiriera kia andu mundu arario one reke ngwire wi mwena wa thirikari augo uraigwire Sifuna akiuga wi mwena wa thirikari tari ndongi expect Joho ahure thirikari ne thirikari niyo and na hau niho politics cito ciuragira ati andu ni meimagwo gukorwo na stand yao as their own as a person by myself ore jagirio kwaria ni nyimagwo chance yo tondu thirikari ni ndingika atia nikio tagiona mundu we thirikari ni akiopose kiria thirikari irauga na opose akauma nikio rona andu ta akarungo athango my best friend arigiji makiruto tondu matireka atia matiretikanira na uria thirikari ireka atia iriga tukanariganirwo wa Joho acio no mahuraga thirikari ino ikenda gucagurwo kai yagira na thiku cigana imwe cia promises cia president William Ruto akingira thiini wa giti akorirwo akiuga uhoro wigie unyitani wa kia hinya andu kura na maundu macio mangi maragithie na mbere nituonete gicanja kuma uhoro wa Limuru wa hanika atongoria magatumwo kuria Nyeri magacokio guku Nairobi ona amwe atangathia ituko na magitunywo nginya kamera na maundu maria mangi president tokorwo ndarerwo uria andu maramuya kana ni araririkana uria ugire onake ni arona ti ati ndarona ni arona maundu maya mothe no uria ikoragwo gukihanika kwi andu makoragwo me thutha wa maundu macio wanyita andu aria maragia on behalf of the president wanyita tondu gukoraga thirikari yatuikire tari ga section kadu fulani aria mamitongoragia aria magiuga ABCD kuhanike na kuhanike tutagufuata constitution anono na ide ya thirikari ya Uhuru Rigathi wa Gachagua na our president William Ruto ne marugamire makiuga maundu maya matikahanika thiini wa thirikari yao unfortunately ni hindi irahanika fiu Gen Z make a demonstration aigiao ni magikuire agi matire mamenyeka kuria mari nginya umuthi because mekaga demonstration cia nenda-ini cithia nenda-ini na cia nenda-ini ni ukugirwo iria wandige kindu hau riu ona no ndaragia muno tene ndari mwaria muno ngikira mwerekera riu wa bururi tondu kuringana na riera riria rikuo o uguo twakorwo tukiuga ni riera ihio muno ria kiuteti ndagika eno mwena wa thirikari ufatie gwiciria atia tugithi na mbere mwena wa muingi na ithue tufatie gwiciria atia tondu ni urona nginya uraregana na indo imwe tariu nona governor Kahiga akiuga ati magavana matige kuhenania tufatie guthii na mbere basically giria ni igira kuhoya muingi moso nyumba itu tutigakorwo andu akugurwo
tutikanetĩkĩre hĩndũ kĩkũgũrwo tondũ twagũrwo kĩndũ tureka ni separation. Okay. Tũngĩenderea tũrenderea thaa ici tũgaikara tũtarĩ na mũtongoria mĩaka ĩngĩ ta 50. Wanyita kĩndũ tũkwendwo nĩ tũnyitanĩre, Okay. turute wĩra hamwe na mũingĩ magĩcagũra andũ mamenye maracagũra. Na nyambe njuge ũndũ ũmwe tondũ rĩngĩ for the first time 2027 mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo ingĩ thĩinĩ wa mbunge. I can bet on that. Tũgakorwo tũrĩ ingĩ. Rĩu njĩre mbeũ njĩthĩ kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ ndĩmere wega. Ndĩka nĩ maroya kura. Kuoya no mwaka marĩoya atĩ mbeũ njĩthĩ matikagũtara gũkĩra tene. Aca matingĩgũtara ũrĩa matagũtarire gũkĩra gũthiĩ street matikagũtare ona rita rĩrĩ moi bandi naki atĩ nĩ njũĩ nĩ ithuĩ tũgakorwo aingĩ mbunge nakũ. Koguo kĩrĩa ingĩhoya mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ arĩa magacagũrwo matika disappoint, tondũ twacagũrwo to disappoint nĩ twathũkĩria generation iria ingĩ. No ikuma ndĩ mũnini twĩrĩtwo we are leaders of tomorrow. Rĩu thikũ ici ndĩramera tomorrow is today. Yakinyire tomorrow ĩrĩa tweragwo. Koguo twaingĩra matigeke kĩndũ gĩtagwo disappointment na tũnyitĩre nyũmba ĩno itũ tondũ ũrĩa ĩrathiĩ ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nyonire jaji Lenaora wa igoti itũgĩru akĩaria naria taramenya kaũndũ auga ũhoro wĩgiĩ Rigathĩ hingo ĩrĩa arakĩrĩ na macira make mĩtambo ya judiciary nĩ yorire, aheana mũkana wa 2027 tũmenyerere mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtambo na ũmenye nĩ aririe ũhoro nginya wĩgiĩ IEBC. Ndeto ĩno ĩratwĩra atĩ no cio ti mũndũ mũhũthũ akĩaria. Ndeto ĩrakwĩra atĩ he ũrĩa judicially make decisions ciao. Ndĩra make decision based no ũrĩa kũhuana, no ĩra make decision gũhĩtũkĩra mũndũ ũngĩ. Atĩ decision ĩkiuma nĩ merĩtwo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana. Na nĩkĩo kĩona mũndũ ta Rigathĩ wa Gachagua ndaheirwo rights ciake. He rights nyingĩ imirwo. He was not even supposed to be impeached. Wanyita? Okay. He maũndũ maingĩ matabuatirwo, mũtaratara wa igoti ndũbuatirwo, na nĩkĩo ona thirikari yarĩ na ihenya mũno ya gwĩka atĩa gwĩka kuapisha the next deputy president. Matiabuatire ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo. Rĩu ĩrĩa akwĩra atĩ maũndũ maya magĩkĩka thikũ ici he andũ me thutha wa maũndũ macio, he andũ me behind the decision ĩrĩa tũkũmake. Na nĩkĩo ndĩrauga ona rita rĩrĩa andũ maikare chonjo tondũ wahota kuona wa Gen Z matigakorwo na kura. Wone maũndũ mathakwo ũguo magĩbandĩ na magĩkura. No rĩu matigakĩgerie tondũ Gen Z ũgĩka ũguo nĩ tũumĩra. Na nĩ tũkuoya ibandĩ na tuoe kura. So I can guarantee you ithuĩ nĩ tũgakorwo the majority come 2027. No mũtirakiuga ũguo nenda-inĩ. Nĩtũrauga na gũkũ icagi-inĩ maũndũ nĩtũrauga ona icagi-inĩ niĩ ngiumĩte gĩcagi kĩa Bahati. Agĩcagi marauga atĩa? Agĩcagi marauga atĩa? Mũramera atĩa arĩa gĩcagi? Tikumera nĩ ithuothe nĩtugĩte atĩ kura no mwaka tuoe. Othe nĩ maroya kura na ibandĩ. Ona arĩa me by 2027 arĩa me form 2 form 3 magakorwo makĩrĩkia makiuma ũũ. Tariu in my foundation nĩ tũrateithia andũ na tũgakorwo tũgĩteithia andũ kuoya ibandĩ na kuoya kura. Sawa sawa. Iyo ni part ya wĩra ũrĩa Kelvin Migongo Foundation ĩrutaga kũrĩa mwena wa Bahati. Tũgũkorwo tũgĩka maũndũ mau mothe. Koguo I can guarantee you tũngĩkorwo na andũ agĩtani mangĩnyitanĩra kaunti iria ingĩ itiganĩte nĩtũgũkorwo tũgĩtwara bũrũri ũyũ witũ na mbere. Ciugo ciaku cia mũico ndĩna ndagĩka igĩrĩ tũgayane ĩmwe ĩmwe. Wambie kana nyambie? Wambie. Niĩ nĩ gũcokeria andũ a Bahati Naikuru ngatho nĩ kũnyamũkĩra na kũnyenda ũguo huana na ndĩmere tũgũtũkinyitanĩra. Kelvin Migongo Foundation tũragũthie by the ambulance ya gũtwaraga andũ thibitarĩ, nĩtũrĩkaga kĩndũ gĩtagwo free medical clinic. Nĩgwambia kũheana maĩ tondũ ndĩrenda gũteithia kũrĩa matangĩhota gũteithio. Na by the every year nĩtũheanaga Christmas. Koguo na mwaka ũyũ no tũgeka ũguo date 23 maũndũ ta mau. Koguo thengio mũno. Na hau haibandĩ mũno makĩria. Thengio Kelvin Migongo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũndũ wa kahinda gaku na mũno makĩria gũkĩarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya makĩria ithuĩ twaragio ũguo tũraria niĩ nawe thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ ngatho mũrũri wa Inooro TV. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ta mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Tabarĩra ĩrĩa roka nĩ wathire kũ thutha mũtheri gũkĩrĩ na mũgithi ũgĩkorwo
thandana guku kwa Inooro TV o muthenya wa Friday, koguo ukorwo gieterera tabarira iyo. Tugacemania ringi kiumia giukite thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa Monday, no ukigie na weekend njega na Ngai athie na mbere na gukwenda no thie na mbere na gukirorera Inooro TV. Ha niho wonaga maundu mothe, mohoro mothe, tabarira ciothe, rondu mwe na ndereti ciothe. Jitagwo Gicimo Joseph na Tuma na Liz Wangari nwe mwathiriri na njira ya ciiko. Nwe maundu ne macenjia